Filas TV Morata Wagai Watida te akurea watida ne watido menye reiro ni mwadhani Gokinya huwaine uwe mogima na uwe igwete ne hinya wagai na newega kuririka na goshoki ya gatho pedone gai otokinyitheti Yugosi dhalia gai na kiwe Nitanagera na Bishop John Gethire tafarira inea mahoya mahuwaine agigota Onasi dokora wokuo vini waka nidhoe wa perigamu Mbukuruta Mate kwa makoiga vini wada fuli ikumina itha adato Na huku menyithia maria gayu ito areda na ito Dini hau toki nyetele Niyo tau ketuo niki wogona kirevi kurelete Kuma okiabireria ginya uwaga tano Daigere ginya dhaina shia huwaine Huku wadhi Filas TV Murata wagai Ino ni Theophilus TV Murata Wagai Isoare kia kwambo Ato moiko minaeri Hatire watini Yakufu wa sebedi aregidi diomutwe Naru yuru ajora ni munene herode Momiri njimu no maruti adu Jiraya mwoyo ni mudharafa Johana wa sebedi arugirwa na nyungu Atwele ide peso Atiugaga edanai Momiri jimu no maruti adu Jiraya mwoyo ni mudharafa Ilipwa piwe mwoyo Mudharafa iguru Kunulio sio abeiruo Ukenye nyawode Momiri jimu no maruti adu Jiraya mwoyo ni mudharafa Aridara mayo, aholiruwa na miti Nagithi joe mwoyo, akire kwa mutwe Momiri njimu no maruti adu, jira ya mwoyo ni mudharafa Tomagu kwa kwake, adesiruwa na ikimu Nakira dhona mdekwe Akiuragwa na maiga Momiri njimu no maruti adu Jira ya mwoyo ni mudharafa Matayo akorirwa Nedhigari ya gidoma Wadawa igogona Akiuragwa na itimu Momiri njimu no maruti adu Jira ya mwoyo ni mudharafa Kufu alufayo, aholiruwa na maiga Adega kukwa narua,
gire swa mutwe omiri kimbu na maruti adu kira ya moyo ni mudharafa da ale kiro mutwe wake na idanwa simioni serote agia turwa anago omiri kimbu na maruti adu kira ya moyo ni mudharafa madia auriro na maiga na kiambo atana tuikana akire kumutwe omiri kimbu na maruti adu kira ya moyo ni mudharafa
meia na gea kago borori ne ibekele kanero ke vagana ge tomaga adomai meu koboine iria ma Maka era gai ma
ya de ogu dino Yesu angeo kaini kakoro Lega wa mwadhani onyike ile Ninyana osaba na umeri Na oma tietaga jesu Mekere ile dasi ya otari gai Keuro kokiega kere matwine Nenondele mwago kano uruko Kulea kunyariro neadha makiave Tutaidhye mwadhani tumagiri Viena oma siedaga jesu Mekere ile dasi ya otari gai Oginyasi karo situi nyariro Na yomele itwe nyariro muno Mutige tigere olagi amiri Na oma siedaga jesu Mekere ile dasi ya otari gai Anabi ya velu ne maramire Na utile kiuo mitaga kinya Katuro meigire lutire kairia Kadeke wadhoine gataga kinya Na oma siedaga jesu Mekere ile dasi ya otari gai Mwadhani arogo wa shumuno Ukirimwega huwa inyo yu wa mudhanya wa omuthi Weho nawe na dhai wa gai Nawe na kekenoki ya gai Nyede honade na hinya wa gai Na agake na nekumenya Nego ito jite tuone gai Na agadhuluo na agamuro Watida atia kulea watida Ni watida na dhai wa mwadhani Nye ni dati da na dhai wa jesu witu Na dati da na gikenoki ya gai witu Mwadhani arogo osho We karibu sana dhine wa Theophila TV murata wa gai Na niwega netodotwe dhine wa kegogona Yeke tuwe hokeiro nye na wene mwadhani Ale amale dhine wa mafrolima anaja Ona ale amale frolini witu wa Kenya Gai witu wa muradhime na mwike vega Tutana abililia uduo na oleko Gweda tobe tuhoe Nigeza tuigire kigoine kia gai Tuigire mahoaini mahoaini Tuzikirilie ulea gai witu wa reda na hivi Nitodo nikulina maudumega atuharele hili Lekia ituhoe Tuwa kwenye hili ya muno jesu kegogona kiyama Weo tasejagia na otagarorukaga Dahoya kuigwiri roza niwe na dahoya uzelio niwe Na dahoya gai kegogona kiyama tuine wetekira kutorana hamwe nami Chigwiri rada netodo gai wako mwadhani wako wawe niwe gai vito Jigwiri rada na uhi otugi waku Ogu beliri waku na uhe gwete kereka. Hinya waku ni muigi na otorania waku ni muigi. Uwe gayuta sejagia na gayuta garorokaga. Dadheli ya kigogona giki na daki ya mura na mwakiwara homo dhelu. Dari ya kira adhimo igulore ya dhuri ya yanatumi ya nanake na iretu wa nasiananyi nyi. Jesu kigogona kia mawego osidhie. Tuwe mwako ine maku mwole hivi mwela. Uruta nireto uko uruta nane waku tutaiveti ya niroho mudhalu wa gai. Kigo kirea toko walia negeaku. Lekerelia uwe ulea wama. Nigea dhalea mohe tuwa mohoro. Gai wako wa mwadhani wako wa.
arĩa me mĩnyamarĩko-inĩ manyamarũrwo, arĩa me ruo-inĩ moime ruo-inĩ. Jesu kĩgongona kĩama arĩa ahinyaru mekĩrwo hinya nĩwe. Tũtongorie Ngai witũ tũrĩithie, arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na kũrĩ andũ marigĩtwo nĩ atĩa ũmahe ũtheri. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rekereria roho waku mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke ũrutani ũyũ tũtikaũmenyere, reke tũtikamenyere kiugo gĩkĩ, tondũ wee wĩ Ngai. Reke tũtigakũmenyere ũtungata-inĩ, nĩgetha tũtikae gũtahwo nĩ ndũrĩrĩ. Ndeiga harĩ we Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kana mwike, kutiri wa domwe
mai mai guru Kukwero tiga ulea kweri luotene Mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũtwarane hamwe nawe ũrĩa roho mũtheru wa Ngai egũtũteithia na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra wega nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai tũtiĩrĩganĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ ĩ mathaa-inĩ ta maya tũtiĩrĩgĩte kuonana na nĩmenyete mwĩna thayũ na ngamenya mwĩna gĩkeno kĩa Ngai
na gamenya ni mutora ni irio ni mwandani ninyo na message ndimakiuria urehana na uredari na gakimenya adu asio no marakumis bwana asifiwe sana ni tukoretwo na maundu maingi na tondu mothe ni macokete thutha witu ritwa ria ngai witu rirogocwo na ngwiragwo na riria tuona na hahokera ngai ni thengio riria tuona na rucini ukera ngai ni wega tondu ngai niwe utumaga maundu mothe mahotekeke bwana asifiwe sana ngwiciragia muthenya wa umuthi igitumi kiria ngai akoragwo na kio gitu ungiciria uhoro wake no umake gitumi giatume muruwe guku muhuro wa riua gitumi kiawe ngai utume muruguo guku thi gitumi kiarekie muriu guku thi ungiciria uhoro wakio no umake tondu ni tondu waku na ni tondu wakwa thino iyurite nduma iyurite mitangiko iyurite mathina no andu aria mararia na makanywa ni marona ta gwithayu makona ta gwigikeno makona ta kwina kuiganira no andu aria mari thini wa thi ya kiroho ni maramenya gutiri thayu gitumi kiega na kiiganu kiria giatumire Jesu Kristo abo mutharaba iguru ni tondu waku na ni tondu wakwa gitumi kiega na kiiganu kiria giatumire igongona riu rirutwo na ritikirike ni tondu waku na ni tondu wakwa mwathani arogocwo ngakira ngeciria uhoro wa ngoro yaku na meciria maku uria wiciragia uhoro wa uthamaki wa ngai na uria wiciragia guka kwa mwathani witu Jesu Kristo ngarigwo muno ugwiciragia atia wiciragia atia uhoro wa guka kwa mwathani witu Jesu Kristo ukuwaga uhoro ucio atia wonaga te guka agukore utarie atia ngona ni wega guthagathaga meciria ni wega guthagathaga ngoro ona mirino ni tumithagathagei ngai witu akoretwo akindeithia uhoro wa ikuo na ti ikuo ta iria ndanaaria uhoro wacio ni ingĩinyinga ingĩ na ndita nditũ uhoro ucio ngaiguo ũkĩmakia ngoro yakwa mũno na ngaiguo ũgĩkĩra ngoro yakwa kĩeha na ngona ariũ na arĩ ithe witũ korwo no kũhotekeke andũ no matige itherũ biũ na ũhoro wa ngai andũ no matige itherũ biũ na kiugo kĩa ngai andũ nĩ megũkorwo macokanĩrĩirie indo nyingĩ mũno andũ nĩ megũkorwo mbembe ciĩ makũmbĩ no matiĩcirĩa andũ nĩ megũkorwo magethete mboco no matiĩcirĩa
Ado ni mego koruo mena besa nyingi muno na matie sihothira. Kai witu ni atuteithie. Rusini nigereire kuria githura 44 ndakora Reverend Lecho ndamwira ndiraigua ngoro yakwa yurĩtwo nĩ hinya mũno na yagĩte thayũ ndamwira nĩ tũhoe na tũhoe mũno na tũtigatigithĩrie kũhoya tondũ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho nĩ makĩrĩtwo nĩ arathi arĩera nĩ tũkĩrĩtwo nĩ arathi arĩera nĩ tũkĩrĩtwo nĩ andũ arĩa metagwo scientist na ndĩrona kĩndũ kĩritũ ta gũkuwa mũrigo wa kanitha mĩciĩ nĩ mĩingĩ mũno ĩgũtigwo ĩ maganjo ariũ na arĩ ithe witũ mĩciĩ nĩ mĩingĩ mũno rĩu ĩgũkorwo ĩgĩthika ciana na aciari twana tũnini twana twa gatagatĩ-inĩ athuri akũrũ na atumia akũrũ nĩ tondũ wa mawaganu maitũ Ngai atua kũrekereria mwaki na ũbiriti Sodom na Gomora ciana ciakuanĩire hamwe na maithe andũ makuanĩire hamwe othe mĩciĩ yothe ĩgĩtigwo ĩ mũhu mũtheri tũtirataũkwo nĩ mahinda na mathaa no tũrebangĩra rũciũ Ngai nĩatũiguĩrĩre tha waganu ũrĩa wĩkuo rĩu nĩ wa grade nĩ wa high bridge na reke ngwĩre nĩ ũhoro mũritũ nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro tũbatiĩ kũũkuwa na njĩra nditũ Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo. Mwanake ũmwe anyandĩkĩire message haha. Na nĩ mwanake ũrĩkĩtie form 4. Anjĩra ithe mũmũciari. Ithe mũmũciari. Nĩwe ũkoretwo akĩmũrecruit kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme na ithe mũmũciari nĩ mũndũ ũĩkaine atĩ mũno rĩu ona kũnjĩraga ona agĩũka deliverance ndikanagerie kũmũgweta rĩtwa na ndingĩmũgweta waganu ũyũ nĩ ũkĩrĩte njano no ndaimono tũraruta andũ no tũtirathomithia andũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na nĩ ta ciĩrutĩro wa haha njokaga haha
ningiro siga di nabera na kurutu si aruto nungi haiga soka haha no ugidhomi dhio kigo kia gai no ge ukure nige kura gado kigo kia gai alutani au hororea wa mameko alutani aki woge ikimeku hee ni haria dana igua li dana igua nina wa mwanagi kwa mana muriyo nori daigwa ida wa mwanagi kwa mana muriyo bwana asifuye sana ona bogoloraka kaa ni mo ni mo Kenya nadako ana mwe koyo waha hamai mahiyo bwana asifuye sana tui matukuine mogwati matukuine mamotino matukuine madhena no idhwe adhaidhi gai tutirawona nitukiritwo ni arathi ariera andu aria mari na roho na fiu fiu ni megarurite nigetha macabithie Jehova no ũndũ ũcio ni ũndũ mũritũ anjĩra we nĩkumĩrĩrwo aroimĩrĩirwo na mũgambo nĩ ngai na araika ngai aramwĩra ũguo ũreka ti wega ũra na ume thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo nĩngũnina thoguo na ngurubu yake nathikĩrĩirie rĩa mbere ũmũthĩ bwana asifiwe sana na kwena tarĩ mũndũ tũraga thikagĩrĩria ngai witũ nĩ mwĩhokeku anjĩra niĩ ndirĩ ndakũigua ona ndirĩ ndakuona ona ndiũĩ nĩ atĩa gũthire ndaingĩra YouTube-inĩ ndona niĩ ndĩ irũndo-inĩ iria no ngwenda gũkwĩra ngai nĩ anyumĩrĩire na mũgambo kũhana ngai witũ nĩ mwĩhokeku ari na arĩ ithe witũ rĩu ũrathi wa bũrũri ũrorete gũthira ũtigĩtio mĩeri ĩrĩ tũcoke maũndũ-inĩ ma kawaida tondũ kiugo kĩa ngai twagĩtuire fashion gĩthia na mahinda na ũndũ ũrĩa wĩkuo ũrathi wa mũthiro wa thĩ ndũrekagĩrĩrio hĩndĩ ciothe no ũrathi na ũnabii wa nũ ũgathana na nũ ũgathurwo nĩ ũrathagwo thutha wa mĩaka ĩtano Daudi aitĩrĩrio maguta nĩ Samueli aikarire mĩaka 40 atarĩ ona state house na maitho ũguo warĩ ũrathi wa Samueli 40 good years bwana asifiwe sana rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩiguithania na ngai ariũ na arĩ ithe witũ maũndũ mangĩ ona marĩa makoragwo thimũ-inĩ ici ũngĩmaria onawe ũngĩoneka tũhĩtanĩte handũ twaragia marĩa mahũthũ rĩu ta macio nĩ mahũthũ mũno harĩ niĩ rĩ nĩ mahũthũ ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ mahũthũ biũ andũ a ngai
Lekei tui maadherie uthio wa Ngai. Lekei tui thomere kiugo kia Ngai. Uthamaki wa thi ni ugwatukana. Na nijaritie uhoro ucio hindi ingi. Na ngikwira uthamaki uria ugukorwo na hinya. Niguo ukorwo unyitanite na uthamaki wa kanitha. No ugukorwo ukihatiriria uthamaki wa Ngai. Kanitha iria igukorwo ina hinya kahinda-ini gaka. Ni ndini. No igukorwo ikiuraga ahoi Ngai na manaroho. Bwana asifiwe sana. Tondu kanitha igukorwo inyitanire na mume na Kristo. Iria tureta kanitha igukorwo inyitanire na mume na Kristo. Ado nimaritie tureka makaigania. Rĩu nimahingurie maitho merorere mwene wĩra ũrĩa kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Lili tihida liadu wikala meri gitu na mateta ukitu. Lili nihida lia mudu kuimenya na wetauku wana kuthoma kiugo kia Ngai muno. Na kuhoya Ngai roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nigetha tutaukwo ni ũrĩa thĩ ĩtariĩ. Tũthĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ariũ na arĩ ithe witũ. Na rĩratũbundithia ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Na maũndũ marĩa meho. Na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe na ndaigua tha nyingĩ mũno. Ndarigwo atumia mũgwĩka atĩa arĩa mwĩna twana twa tũirĩtu na nĩ mũretha athuri. Rĩu maũndũ mangĩ mũtiendaga kwĩrwo. Akĩrĩtũthaithire Ngai mũno. No ũcio nĩ ndĩmũribiukire tondũ njĩrire mwarĩ nĩ magĩte ndũgũ na mũrũme. Nawe arabaitĩra mũrũme acoke. Atĩ noria mũrũme akĩmwĩra to ti thakame yakwa rĩ. Haiya. Handũ hathiĩ nja rĩ na kũu ngorũre rĩ tikaba ndĩkĩmuga inyuĩ rĩ. Ĩtagĩra wĩ ũngĩka atĩa? Ũngĩcokeria mũndũ ũcio atĩa? Thĩinĩ wa mĩario-inĩ nĩ hakĩrĩ kĩrĩa gĩtũmire ngume mũtumia ũcio. Bwana asifiwe sana. Nginya ndaiguĩrĩra kĩahũthĩre kiugo gĩkĩ, ndaiguĩrĩra cingũ mathatha arĩa marĩ na ciana cia airĩtu na nĩ maretha athuri. Ndiroiga mũtikahike na ndiroiga mũtigethe athuri. No menye ndũkagũranĩrio hamwe na mwarĩguo. Ũmenyerere mũno ndũkagũranĩrio hamwe na mwarĩguo. Bwana asifiwe sana. Ũmenyerere mũno ũkĩracĩrio ndagakorwo na mwarĩguo nĩ aracĩrio no mũthuriguo. Bwana asifiwe sana.
Ndona message ya Pastor Grace Roman. Tajira wewe mutumi yogi kate. Todo ni mafiu fiu ni toge siyari ile mesiri. Na tewe na siyanari. Na nyuretha mutu ulire. Tiroiga mutigethe hagu mwenye itamono. Usoke okore mudhuri waku. Usio waku hikia ni adamuari gugure. Uge kate. Tadeivye ihau. Na wali ya mudhuri waga kwera. Tidha kame yako eno. Na kemutu miyara mwara kime nyere daga kiki ya dayaku. Ine kuki ikara tunego umere liyatu. Todu nida lina patana mbuthuli. Nari ni mwale wako adego yu kakudhukia kihikoge ya kwa. He. Mwadhani arogo so. Ni mwyo kekubono ni uwe maudumare meku me magiki magiona ni meku patara agoroja liye nige dohote ko mako modete mwode tajira tiri Tena mwiritu wako balido kanyoba hado kada todo ni wako college. Ni stepfather. Ni uli stepfather wasi ukana ni diwe. Nasi magitu wate apuro. Mutida idagi. Nikuli na maudu maigimu no marito ali na rige vito. Nidrona muke alia. Nota alia ifiyo nigedo na nijo higire homenye. Oleonani igeka. Na oleonari ogeka. Ngayito ni alitha. Dhakamere ya Jesu Kristo. Aitire modharafaine. Tamakanyo nirei na vira wakuluta. Piu, ukenye mwodo kuiga haru na wadha kame. Ina wira. Wana wakilia mworea, dede siri tie. Mbwana asifiwe sana. Uwe ni mworio, mena ive. Uwe ni mwile tu ni mwana na hive. Tono wako hikuwa nake. Na nina dara onodo. Nina mwana gira ako hebesa ili si na mudhuri usiyo. Nde mwili ya dhome te ginyako. Tinuona. With the kindergartens and kids to yuwele dha Jehovah kai mwadhani arogo so desi ririe uhoro wa lakame ya Jesu Kristo damaka Todo idha bagia nega velia. Ariu na reide vito. Na oi weisa ya kiaria kiuga. Haria mehi ya maitu. Ona haria. Mehi ya maitu matuni hita tamili ya kakara. Kwa tenieko madhelia. Okamaka. Okona nitha kame ehi nyamu ingi. Na
neza kame eri hoti mwige neza kame edha abagia negatheria na ditithagia tororo tini ni kumako unadika niroka na niko hikago adwa ya kairao ni maake na vya Bwana asifiwe sana. Igogona liria Yesu Kristo alutete. Virangeria mehia mangi nginya me magigi. Todu niguo wira wa thakame. Andu ni matige kumikua na itheru. Andu ni matige gukua thakame ya Yesu Kristo na itheru. Onasio turaigua na turona mekite maundu me magigi. Turamabatara uhonokio-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Turamabatara kiugo-ini kia Ngai uria wi iguru muno. Turamabatara uhonokio-ini wa Ngai. Anyway, tene kuhithitua naga wahunjiria muici ahonoka okona urutete wira muritu muno. Rugu hunjiria githaria gikahonoka gikohorwo maraini na utharia-ini ni Ngai. Tondu maroho maria mena andu ni maroho moru ma waganu. Ati angi ona ungiruta thakame uguo iguthoma waganu. Bwana asifiwe sana. Na niguo ngwiraga mundu handu nyuma ona wona andu makirota na spiritual wife na spiritual husband ni tondu ni amwe tareke ngurute hanini undu ukite meciria-ini ngeciria ukirota na mundu mukuo na ndiroiga ni wega ni kwaria turaria ukirota na mundu mukuo urotaga nake tondu ni umwe either soso wanyu, guka wanyu, fafo wanyu, mamu wanyu, your brother, your sister, todo ni umwe. Nile wona gaku merera, todo ni umwe. Dona ono marohoma ya masera girado itada ine mare ma spiritual husband na ma spiritual wife. Nani dumu dhomi viti horosi yomono. Ni tondu ni makui mokaga kwao tondu wa waganu uria wi thiini witu ati meciria maku matingiciria uhoro wa Ngai mareciria uhoro wa waganu meciria maku mangikunuria uguo mathomo kona mathomeke ni 100% gwiciria uhoro wa waganu Zakame yaku igirutu uwe zimu wa degima grupu ye kana grupu wo diyo le igitarago. Igimo mawaganu. Mungu wa rehema atuhurumie. Ngai atuigwiritha ariu na ithe witu. Ngai atuhe hinya na atuhe uhoti ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni tugukira ni ni ukuririkana ngikwira gutiri na ihinda ria guteanga mathari riri ni ihinda ria andu guthomithio kiugo kia Ngai riri ni ihinda ria andu kurutwo wega na utugi wa Ngai na kurutwo uria Ngai arenda na andu aria maranyita maretigira magetigira magetigira biu tondu andu aria manyita urutani wa kiugo kia Ngai ni maretigira kwihia na matiretua ni moi ona ni ndigwitua ni njui Bwana asifiwe sana ihinda riria turi ni ihinda ria mundu etaukuo na emenye
menye hinya uria wethini wa kiugo kia Ngai vino ina hinya mwingi wa waganu nodu ina hinya wa kiugo kia Ngai dere na hinya wa kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai nikio kina hinya Zakame ya Jesu Kristo nejigo mudharafa igoro ali na rithe witu. Na nduri mehia, nduri mehia itarathambia magathera. Ino zakame irathambia nginya hoi mihianano. Makoi moho inu wa mihianano. Ino zakame irathambia andu manyuete nginya zakame ciandu. Makiruta magogona na thakame ino igathambia na igatheria uyu muru wa Ngai uria wi iguru muno matu make matiranoga ni kuigua makaya na mathaithana maitu muthenya na utuku no miri ino itu ni yaganire muno ariu na riithe witu Ngai ni atuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Maundu mamwe ma maria mahitukagira matuini maitu ni maritu. Ciũria imwe cia maundu maria ona njuragio ni thitu. Maundu mamwe ona maria mekikaga ona ringi uhete mundu appointment muroraga uguo akwira kiundu kamba gucoka na thutha agakuria kawama ka bishop ihi ni guthikiriria na ndungimuonia kwina thina tondu ukite kuhoya uteithio kuri we Bwana asifiwe sana Etekiai ino dhakame nego dhabia na nego dhabia mawaganu maya mothe kurele mego etekira kudhabia niyo. Kurele mego etekira kudhabia niyo. Kurele mego etekira kuiguwa mugabo wa Jesu witu muru wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Niwega ni tondu waganu uria wikuo ni ta wa ngirendi ni wa guciarithanio uraũiguo kamaka no niwega ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo Bwana asifiwe sana na andu a Ngai mutigakome Andu a Ngai mutigakome ni mukuhobanirio mwitoro. Ni ihinda ria kwarahuka na andu kwiigua na kwimenya na gwitaũku. Tondu wetaũku na wemenya na waikara wiiguite ni ugutoria mbara nyingi muno. Ona ringi Githie na njĩra ũguo nĩ inogaga ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ nyuma koroga-inĩ ũkaigua wĩ mũno ũkarigwo kana nĩ gũkoroga uma gũkoroga kana nĩ irima ũkwenjaga kana nĩ gũcimba ũkaririkana no ndeto iria tu ũiguĩte na matũ nĩcio kuire wanoga wakĩra mũndũ watinda koroga Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ariũ a Ithe witũ na atũhotanĩre. Na thakame ĩno ĩkũhotanĩre hamwe na ciana ciaku. Thakame ĩno ĩhotanĩre hamwe na nyũmba yakwa. Na ĩhotanĩre kĩgongona kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ta wĩmenye wĩu.
wona wimenya wimenya wewe uri na wemenya na weta ukuri tamenyo dhama kiurewe dhini wagu udhamaki utauru wirire gai witu ni aritha ngugeragia gwiciria uhoro wa roho wa kwienda na ndona ni ithaga rĩa ngoma na rĩrekereirio kũrĩ andũ a Ngai na ti handũ thomire maandĩko ndũgathi kwĩra andũ atĩ tũrerirwo maandĩko maroiga kwĩenda nĩ ithaga rĩa ngoma maandĩko maroiga hihi ndakwĩra nĩ kũgeria ngeririe gwĩciria kwĩenda nĩ kĩ ndona kwĩenda nĩ kũraingĩra gũgaciara mwĩtĩo mbona sifie sana ndona andũ arĩa meyendete matirenda kũnoga na ndahoya Ngai atũteithie tũtikae kwĩenda tũgĩe na ũgũta wa mahoya rĩu ona kwĩkwa waciranga gũtirathiĩ ka thikũ ici no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku John Kahigi nderĩgĩte kũndwara ndĩna Eric nĩo mandwarĩte ho mũico Bwana asifiwe sana rekei tũtige kwĩenda tondũ tweyenda nĩ tũkũgũtaria mwĩrĩ ũyũ tũremwo nĩ mahoya tũremwo nĩ kwĩyaga nĩ tũrabatara gũũkĩra nĩ tũrabatara gũũkĩra arĩ na rĩithe witũ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano tereke tũthome kamũrĩithi ga gatandatũ kũguũrĩrio ithano kamũrĩithi ga gatandatũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ na harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki na ga ciũmbe inya iria i muoyo na ga athuri acio ngĩona gatũrũme karũngiĩ kahana ta kanathĩnjwo na kena hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja namo nĩ ma roho marĩa mũgwanja ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũyũ nĩ Johana akĩigua rĩrio na akĩonio gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe inya iria i muoyo na akĩonio ũhoro wa gatũrũme ũhoro wa thuri cia 24 akĩonio gatũrũme karũgamĩte mbere ya thuri acio atĩĩkanu no akarora akĩona nĩ ta kanathĩnjwo kuga kanathĩnjwo nĩ kuga atĩa nĩ karutĩte igongona rĩako na gakarĩkia nĩ karutĩtwo igongona nĩ mweneko Jehova Ngai na gakahotana
angikorwo gatorume ni arutete igongona na rikahotana ona igitwe muhuro wari wa nitukuhotanirwo ni gatorume gaka ari na rithe witu dukagie nanga jana thamaki uri atwaragia uhoro wagu na dukagie nanga jana kigo kia ngai kiri atwaragia uhoro wakio tigana na aria maragia uturika tondu ndureka itire hinde iri ciagathi na ndureka kaingi ikoragwo cie ndongu na ingi ikoragwo iri no tonga wanda mundu agurirwo irio cia kuria agaturika akanana akari uria kwenda na ndari kindu kingi no tatha mutherio ihurite nda no ririkane ni kwari na mwanake umwe wari mutongu muno akiriria uhoro wa kugura uthamaki wa iguru na kiheo chance yari njega muno na ihinda rĩarĩ rĩega muno mathaa marĩ mega muno makũhonokio no agĩtũma ũtonga wa thĩ ũrumwo kuma kanua-inĩ ka Jesu Kristo mathaa arĩ na mega mahinda arĩ na mega Bwana asifiwe sana agĩthiĩ kwĩganĩra Jesu Kristo ũrĩa mũtongu na kĩambĩrĩria kuga we no ahote kũgũra ũthamaki wa Ngai no ahote kũgũra ũthamaki wa igũrũ atĩ nĩ ta mbeca cigana ũguo nĩ ta ndora cigana kana nĩ paundi cigana kana nĩ euro cigana niĩ ndĩkĩrĩ mũhũri wa biacara gĩtonga chance ĩyo akĩmĩ misuse tũtikae gũteanga mahinda marĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa indo citũ Jesu akĩmwĩra kũrĩa ũraria ũhoro wakuo ti itonga ibataranagia ti ngumo ibataranagia Bwana asifiwe sana thirie indo ciaku ciothe ũhea thĩinĩ ũnũmĩrĩre ageni na thũkũmaga metoro indo ciakwa ciothe ndĩciendie hea thĩinĩ hau andũ nĩ agerio Jesu akiuga nĩ ũhũthũ ngamĩre tonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai na ũria biacara magĩkiuga ndendete gũtonga ũcio mũrũ wa Ngai hihi Bwana asifie sana Johana akĩonio gatũrũme gaka nĩ karutĩte igongona na igongona rĩrĩ nĩ rĩtĩkĩrĩku kũna ariũ na arĩ ithe witũ na rĩrĩ igongona rĩrutĩtwo rĩrutĩtwo nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku rĩrĩ igongona rĩrutĩtwo rĩrutĩtwo nĩ tondũ wa mũrũguo nĩ tondũ wa mwarĩguo nĩ tondũ wa mũtumia waku nĩ tondũ wa mũthuri waku ũguo kũgerera igongona-inĩ rĩrĩ ona kũrĩa ciana citũ ciohetwo nĩ ikuohorwo ona kũrĩa thuri itũ mohetwo nĩ mekuohorwo tondũ igongona nĩ irutĩku Bwana asifuye sana ona kũrĩa wohetwo tondũ igongona nĩ irutĩku na nĩ rĩrutĩte wĩra warĩo nĩ ũkuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ igongona ona Johana arũthĩrĩria onire nĩ gatũrũme kana thĩnjwo nĩ kĩndũ gĩthĩnje yes Bwana asifiwe sana atĩ na harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki ga ciũmbe inya imuoyo na ga athuri acio ngĩona gatũrũme karũngie kahana ta kana thĩnjwo ugai amen kena hĩa mũgwanja Bwana asifiwe sana na maitho mũgwanja
na nimo maroho maria mugwanja magai maria matumetwo mathiangage thi yothe. Tareke tuigwe thiini wa kamura-ini ka mugwanja. Nake ucio gatũrũme agĩthiĩ na nĩ ngwenda ũnyite mũno na ũthikĩrĩrie mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ atĩ nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ akĩoya ibuku akĩoya mbuku ĩyo akĩmĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩwe waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Lirikana ni Jehova Jire. Lirikana ni mũmbi wa thĩ na igũrũ. Na nyitĩte mbuku ĩno ciũmbe-inĩ iria i muoyo citiamĩgĩrire guoko-inĩ gwake. Anyitĩte mbuku ĩno athuri aya 28 matiamĩgĩrire guoko-inĩ kwa mũmbi wa igũrũ na thĩ. No gatũrũme karoneka karutĩkĩte igongona. Johana akĩonio ũcio wanyitĩte mbuku guoko-inĩ kwa ũrĩo gatũrũme gakĩmĩgĩra. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩwe Jesu Kristo ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ũyũ ũraria na ũrũme na ũraria na hinya wa gũthiĩ harĩ ithe Ngai e mwana wake wa mũmwe. Nĩ ndoka baba na kũrĩa mũgũnda-inĩ ũrĩa warekirie andũ ndikũreka manyarirwo rĩngĩ nĩ ndaimono. Ndikũreka manyarirwo rĩngĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Nĩ ngũmohora, nĩ ngũruta igongona rĩa thakame rĩkũmohora na rĩkũmatheria. Igongona rĩruo na rĩna thogora wa igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩna thogora wa igũrũ mũno. Na nĩ igongona rĩkũgereria mũndũ ruo-inĩ. Nĩ igongona rĩkũgereria mũndũ thĩna-inĩ. We ndiũĩ nĩ igongona rĩrĩkũ wanaruta ũkaigua rĩgĩgũtura rĩa mbeca ciaku. Ũyũ nĩ rĩa mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kareke ngũcokerere rĩngĩ kamũra-inĩ ka mũgwanja. Nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ akĩoya mbuku ĩyo akĩmĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Na arĩkia kũiyũkia mbuku ciũmbe icio inya imwe na athuri acio 24 makĩgũithia harĩ ũcio gatũrũme. Amen. Makĩgũithia harĩ ũcio gatũrũme. Matũrĩte ho, maikarĩte ho, no nĩ honeka njamba ya mothe ĩrutĩire gũkũra kĩrĩndĩ kuma kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, kuma kĩoho-inĩ gĩa Saitani, na maũndũ marĩa mathugundagĩrwo kusimu, akĩmenya thiri ciamo ciothe. Tondũ ona mbona akua aikio mungu-inĩ igũrũ nĩkĩmenya ũyũ nĩaikũrũka kwa ngoma gũthiĩ kũharagania mĩbango yothe ya kusimu. Kusimu ĩkĩagithio hinya, kusimu yagithirio hinya nĩ gĩkuũ kĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo ngĩharũrũkia ndaimono ũcicokie kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ithiaga ihenya. Na ndũkanahoe in plural atĩ twacokia
akorwo niwe mwite nidacokia daimono thine wa marima ine maduma ona rini dacizokia thine wa marima ine maduma Bwana asifiwe sana. Oye niwe kuohora adhuria ya mohe tuone hiko siya lume kwa lume. Oye ugatulume niwe kuohora atumia ya mohe tuone hiko siya tumia wa tumia. Natalai gururu wa lula ya mwari unigwa mako magi celebrate uhora wa hiko siya lume kwa lume. Utilisia na isiara kwa mweli yoyo. Todo mudu na mwensa kwa deke kwa tiada. Bwana asifuwe sana. Noma kiugani mare kereli ya celebration yeno. Kole reigo le tueta reigo yekanane mwoku yonera. Kole reigo wa mwewa tueta reigo yekanane mwoku yonera. Bwana asifiwe sana. Todo mweni hoti ni murakaru ne thino. Nangewe Jesu Kristo muru wagai. Nage lile buku eno wokoine kuoreo. Kwa mudhamaki ulea waikari ile getegeo dhamaki. Naguwako kuoreo ni guwako kuoho otani. Bwana asifiwe sana. Kulea dume kuwaji uwoja wa meshiria. Kulea dume kuwaji uwoja rone kana. Na kulea gimego dhiyo kirine. Todo gaine gai. Mwaga kogaloruka. Ona Kenya ale mali mafururi manaja na ale mali Kenya ale mula adikiriria na mojigwe. Waga kuwiria na waga kogaloruka uinamirele gatulume. Mwene hinya na mwene ohoti. Uruwele harere ilio ni mulitu na dokuwelisa. Bwana asifuye sana. Lengu tihitha kwa muno. Uhoro wa hiko siya lume kwa lume. Na wahu ujia. Nemare tigira kwa uhu ujia muno. Todo niyo mara hodha besa ilia nyige muno kanitha ine. Na neomala ina muno na keyboard na megabo na adoe. Na neomala unakatareo meko jamedhigi milikaliku ya makanitha. None makanitha maagoma masi otima agai. Kanitha wa agai dorako onegi. Kanitha wa agai dorako onema lesbian. Kanitha wa agai dorako onea hoi mehia nano. Gai dareme tuonekwe akira. Bwana asifuye sana. Tutile besa siya nituraba tara hidwe. Igoro letile meto ne kurekere liido siya liwe. Bwana asifuye sana. Kaloru waka kalona kage kanini. Inyua kaloru waka kanini. Kerea mwena kio kenini. Yego korowe gei konfamone kigo kia gai. Kedo kenini kena modo mudhigo. Ika kama odoma koke gania. Wukira uigi wadu. Aganu. Mbwana asifuye sana. Oharia mudu wale. Niamenya ni mweru wa mbago ogona. Mayiko siya rume kwa rume. Natawi mbege ginyo ni sihura guo. Niyadu magigiyo no. No da kwela na wadike dha na mudhenya. Vudha wodo yokyuga niurekelewe. Oyo gai tuwete ketie. Kule na wiroli ya kuruta na dokoli ya kiulia. Kenyoruli kerea gai wituto monyoruli etie na keo. Marakala make ni mayure vire. Madoko maroiga dhini
wako guririgano kamura ini kamu waja nini jona mutige jita liku kwa nyu amerikana kule yako uge ne todo ole yako getari nake usi yoga turume agedhi akioya buku eo akimiruta guwako inde kwa ureo kwa usi yoga ikari ilegetegia odamaki na ale ikia kuyokia buku siobe isio inya imuweo na adhulia siomirogo ere nana makewe idhiyadhi hale usi yoga turume mudo ena kenada kia mugeto na mena topakuli toa dhahabu toyo ile ufuba na neguo mahoya maadu area amure ufuba he uhoro ni mwitoe no kugerela roho ini wa ngai ni muhotho muno na to neguo ungenagia muno ni mahoya mando area amure Tarekia gusokere la rigi kamura iniga kanana. Na ale kia kuyo kia buku. Siobe isio inya imuweo. Na dhuli asio mirobo ere nana. Makewe idhiyadhi hale usio vaturume. Na mewe idhiyadhi mudu wa niteta ke. Ena kenada kia mugeto. Na mena tufakuri. Tuwa dhahafu. Tuyo ile ofuba. Wanyita. Tuyo ile ofuba. Naneguo mahoya maado area amore. Ofuba neke. Ofuba wana kanile hede riko. Jesu siyaruwa muharate ya lehiru oke nake. Dukama kenichu kinyiru nikireto kudomago horo wa kero usine. Zini wa ifukuli ya dhafuli. Bwana asifiwe sana. Gaibi tonu mwe hoke ku. Adwarea matari kiene, nigeza kiwo kihige, narea matari uhoti, neo mata ukiruo, ate jesu ni asia liru wa muharate. Ali idia boli. Neo mani lida makiwa. Mbwana asifuye sana. Namayoka na iha ilia maku wete. Ilia mali nasio. Makiuga ni kusiyari tuwa kana. Areithi abuli. Iwagona lede maru tulele ya ufuba. Nereo na karete inige ya dhamaki. Na madaitha na mao. Na kwa barari ya mudhamaki wa dhamaki usio siyari tuwa. Bwana asifuye sana. Na ale kia kuyo kia buku siobe isio inya imuweo. Na dhulia siyo mirogo ere na ana makewe idhiyadhi hale osio gaturume. Omodo ena kenada kia mugeto. Na mena topa kori toa dhahafu toyo ile ofuba. Ofuba odhikerelie titopa kori ofuba. Na neguwa mahoya maadu alea amure ufubo osio uroga magereza igogona. Liri yorutaga lea gotuleri ya gaimaru. Lea madaidana. Nerele bakori ili ya kuwa gaifatarole. Na latagate ine kajeso kristo atalute kete igogona. Ugoleta kuga mafataro mane gira wadhulia ya mirogo ili nana. Mane gira wosio beisi inya ili ya imuwe. Ni maku hile ili ya gai muno. No Jesu Kristo netodo neoneka ni Johana. Aligaturu mekani ikieti ya wadhejo.
maundu mothe magicoka moko ine make tondu ni muriu wa ngai madani arogocwo ubwo bakuri ya gukuwa mafataro igeragira moko ine ma Jesu Kristo gutiri ugikinya kuri ithe ngai atagereire hari muriu ubwo natakuga magaithana ma anafi makinyagirira moko inye ma athuria ya 28 na cibenye iria imuoyo no magikorwo nao matikinyagiritie ithimi cia guthie kuoya mbuku guoko inye kuorio kwa mwene giti mwene ohoti mwene thayu mwene riri no rire Jesu Kristo athiria kioya mbuku iyo guoko inye kuorio akihokerwo kwa mbukagira mathaitha na maitu akihokerwo kwambukagira unabii witu akihokerwo maundu manene muno mari athuri aya mehokagirwo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuiguirire tha uyu wihokeirwo thamaki wa thi na wa iguru uyu wihokeirwo nene wothe ni ithe Ngai nie kuohora arĩa othe mohetwo arĩa merirĩirie kuohorwo nĩwe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha andũ aya makĩnyiha magĩturia maru na inanda cia mũgeto makĩambĩrĩria kũgucia piano cia matu-inĩ makĩgoca ũyũ gatũrũme mwene hinya makiuga gũthera gũthera nĩwe Jesu njamberĩ ũrũme makiuga wee nĩwe mũhonokia wa kĩrĩndĩ rwĩmbo ruotoria rũkĩonekana tũnua-inĩ twao rwĩmbo ruohotani rũkĩonekana tũnua-inĩ twao Jehova akĩndikĩrĩa na akiuga gũtirĩ ũrĩkinyaga kũrĩ niĩ atokĩire harĩ mũri ũyũ wakwa Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na hĩndĩ ĩno maragucia kĩnanda kĩa mũgeto rwĩmbo rũrĩa mamenyerete kũina haha ũnyite mũno no nĩ niĩ ndĩciragia rwarĩ rwa anabii na thĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo tene na tondũ nĩ hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro kĩerũ rwĩmbo rũkĩerũha tũnua-inĩ twao makĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwerũ nĩguo maandĩko maroiga rwĩmbo rũkũrũ makĩamba kũrũiga thĩ ta reke tũthome kamũrainĩ ga 9 na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ werĩ nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia mbuku ũmethere tũtembe tũu twayo amu nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku amĩhĩrĩga yothe ya na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe Bwana asifiwe sana njui kana nĩ twanyita he handũ ngwenda gũkũruta hanini ta thikĩrĩria tũthiĩ kahora bi amu nĩ wathĩnjirwo noguo nĩguo Johana arona gatũrũme karũngiĩ gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe-inya iria imuoyo na thuri arĩa 28 kahana ta gathĩnjĩtwo Bwana asifiwe sana amu nĩ wathĩnjirwo ugai ameni ta thikĩrĩria ũkĩgũrĩra Ngai andũ haha ũnyite mũno na thakame yaku amĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe tondũ ũhonokio ndwarĩ witũ tũgĩciarĩrwo haha mwathani arogocwo ũguo ndũgatiswo nĩ mũisiraeli
no urona maudu maya, no uradika maudu maya, ni Johanna, noririkane moe tofuru rini uliku, na matura inemaliku, ni Jesu Kristo. No letawa kwa kemenya duka siyo the negwire, dorile siyo the negwire ilu wa negai. Todo Israeli niliete ile no honokio. Onareke mete ile na guenige dhanyone kane, mudenya omode, gaga ya muweo. Bwana asifuye sana. Gai ito ni muwehoke kumono. Na gai ito ni aletha. Dorele, na mehirega yode, na meyariyo yode, hallelujah. Niaguriruo na thakame ya Jesu Kristo. Atewe na wangole ire gai. Adu na thakame yaku. We. Na dola mali seji ya luebo. Otorea Jesu Kristo. Mulo agayasi ya luo. Vease jirie. Na kigongona kikieru hiyo. Na kikiria na hinya mwenu. Oguo na oguo kigongona kia matuine kia se jirie. Na kikiruwa ruwe boru weru tunu ine tuwa oma kemenyaruwa neruwe boru weru. Neruwe boru weru toorania. Neruwe boru wakuga wewe muagiru. Wewa hata kueyabu kueno. Na wewa kuhata kumedura tutebe toto. Tuwayo. Todo lakame yaku nedito. Nea hata kuhuli la gai kerede. Nea hata kuhuli la gai adu aluruka adu kasire. Nea hata kuhuli la gai adu ameari yove. Dona sagura. Bwana asifiwe sana. Jui kana nituranyi itakana nitore yu. Wedo na sagura. Ona siupe nyeri ya imwe ikiona. Naduri ya siomero goyle na namakio na ito tiko inaweboro leto menyerete. Igoro nere ya sejia. Tone kuwene kanaja beri uro menaja beri hinya. Jesu Kristo muro agayure ya igoro muno. Makimele ato tiko inaweboro leto menyerete. Neto kogea naweboro wero. To inaweboro otoria. Natomu ire wewe mwagire uwe. Uyo wane kani mwagirilu. Nisi ubeisi inya ili ya imu wana adhulila mirogo ili nana. Umenye ni mwagirilu kona. Mena hinya wa maudu mwadhe. Bwana asifiwe sana. Adua dolele siyode. Ona Buddhism meha ni akwire ni kwirigithia. Hinduism meha ni kwirigithia. Muslims meha ni kwirigithia. Ni akwire ni gaturume. Bwana asifiwe sana. Othe ni akwire ni mwathi witu. Ngai witu ni ari hinya. Na gai witu ni ari uhoti. Tereke tucokere kamũraini ga kanana na ga kenda. Tondũ nĩ kega mũno. Na gwĩciria onawe nĩ ũraigua nĩ kega. Gai witu nĩ mwĩhokeku. Na arĩkia kũiyũkia mbuku ciũmbe icio inya ii muoyo. Na athuri acio mĩrongo ĩrĩ na ana makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme. O mũndũ ena kĩnanda kĩa mũgeto. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩ inanda ciarĩ inanda 24. Bwana asifiwe sana cia athuri. Na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba. Ũbumba naguo ũkarũgamĩrĩra igongona. Na nĩguo mahoya ma andũ arĩa amũre. Haleluya. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ. Rwĩmbo rũgĩcenjia. Kĩrĩkanĩro gĩkorwo gĩgĩcenjia na gĩgĩkĩrwo hinya.
Ndiye kana nituwa nyita nila. Maki inarewe borwelu, maki uateri, weli, nile muagirelu, wako yukia bukuenu, nino jadirelu borwelu tiuni. Gai hetiuni ya borwelu, ule ingurure inile. Bwana asifiwe sana. Todu ule wibo, weli, nile muagirelu, wako yukia buku, umegure tutebeto utuwayo amu niwadhi jiruo ukegurega gai adu na dhakame yaku ame herega yode na mealie yode tribusi yode Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tribusi yode ato na mealie yode Deito ni mwe hoke kuu. Tadikire lia. Na adukasi yode. Na adorele si yode. Onaria moiga lagotile gai. Nia kuire. Nia medorele tutebe. Hallelujah. Deito ni mwe hoke kuu mono. Onasio mana hakonya lidele utodo ni mwe kristiano. Menyande mwe kuwele mwe dharafa igoro ni mwe tuwe tuwala. Onasio rabara ya mehiyana na wake nyuba. Menyande mwe kuwele ni kuwele gidi ya ligida gia. Nonenye ginya igoro ni todo wohotani wa Yesu Kristo. Adhuli mato ureta mainete reboru mwe makeru garura make inyalu reboru weru make mwena wene wagire ira muno wene wagire ira kutiyo mudu alena kenada liyake na tofakuli tuwa dhahafu tokuwete ofuba na ofuba ulilikane uralu gamirida maho ya madu alea mure. Kia gohi gure meshiri ya hanini ugo mahoya ma Samueli mehaha. Amen. Mahoya ma Jeremia mehaha na maku wetu wanea ni adhuli ya rea mirogo ere nana. Hallelujah. Mahoya ma dumewe wetu wa Danieli mehaha. Bwana asifue sana. Mahoya ma Mordekai mehaha. Gai wito ni mwe hokeko. Lweboro weroro wa sejia. Lweti woto mwe inetuwa rutuwa. Veine ware toa lea Yesu Kristo. Toka kinyahari ya tulavi. Amen. Toka kinyahari ya tulekate ya tulavi. Bwana asifiwe sana. Taketu dhome kamara ini gai kumi. Tuiwe Yesu watu ile kiredege kei. Oke matua kirede giyago za maka giru wane igai. Wito na oke matua amode jagiri na oneo agu za maka adhi. Bwana asifiwe sana. Gai wito ne mwe hoke ku ali na alive wito. Ketobe tuheo rwebo. Tuwago zaidanga yotuhe goroje roro tanyama. Nuhuro fadisiele YouTube na Theophilus TV. Nato iwe kugule liyo ni alea mali. Nalo hoa hako korana. Uradhi wa Danieli na kugule liyo. Bwana asifuye sana. Tuhe rwebo le ujethero. Tamuroleta wani ya kwa maga hanini. Wani DJ. Ha? Wani DJ. Wani DJ weku. Kaya kwa mida DJ. Togo za ilaga iyo tohe. Goroji.
Jesu mwega na mutugi muigwatha na muoreri uka tuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha kayutue ndora njarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka Jesu okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka Noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka Ndagerire ikũra ĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩamenye Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka Ngai na Jesu na roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩkwaga ũmenyo Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka Ngai na Jesu na roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩhĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka Nĩmũkeonera na ma rĩrĩa ihinda rĩrakinya arĩa metagwo mĩgaru mahutatĩire Mwathani Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka Jesu mwega na mũtugi kũigwatha na mũoreri
tutorania nawe tugithie gwaku Zayuni twagothaitha kayutu we twarajarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagothaitha kayutu we twarajarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka TV Murata Wagai. Mwathani arogo shogo muno Gai witu amurathime na mwike wega Nidakora message nyingi muno ha Nidakora seiri tuwele mana hikuwa nao tamugwaja message tamugwaja guthoma imwe ni tondu wa time bishop nyi datigana na muthuri 2011 datuire irutua ria kwamba kurera ciana ciakwa ni tondu thutha wa my mom kuhikanani muthuri ucio ni endaga gukoma nani na riria ndaregire ni ahuraga muno tondu ndamwirire ti wega we wahuraga akarora na hamwe ni maudu mare to kuhutetie hau mbere ndakora ni maingi muno ari ungi haha wanjira we makoragwo mendugu na kazini yake mundurume kwa mundurume bishop ni ndakuigua na ni ndelida muno ngoragwo ndi ihiko-ini cia rume kwa rume na tukoragwo ndugu na mai kazini na niĩ ngoragwo ndi mutumia ku ati na aciari moigaga atĩrĩrĩ njĩgũ na ici tikĩendanĩte mũno wetuĩrie kĩrĩra anjĩra wendo ũcio wao nĩ ũrigithagia andũ igithĩ nĩ mũthuri na mũtumia aciari nĩ moigua haya rĩu niĩ ndĩ wa ithĩra ngũgĩka atĩa na andũ maroimbũra rĩ anjĩra nĩ egũka na nĩ ekumbũra rĩu thĩna wake rĩ arenda atĩ kumbũra arĩa othe makoragwo ngĩni-inĩ ĩyo ai no nĩ tũgũkĩaria Bwana asifuye sana mathaa maitũ mathira nĩ mateng'era mũno no Ngai nĩ mwĩhokeku tũtirĩ ũndũ tũcenjetie mahoya ma hwainĩ no tũrĩkoragwo namo ma rũciinĩ no tũrĩkoragwo namo kuma thaa 11 nginya thaa 1 kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩ o kuo kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ Reverend Rachel kuma thaa 1 nginya thaa 4 Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ wega nĩ tondũ andũ maretĩkĩra kumbũra no nĩ wona ihiko cia rũme kwa rũme nĩ ithiĩte mũno tondũ ici nĩ cousins Ngai nĩ atũiguĩre wega wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka uga thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani honokia nyume waganu-inĩ ũyũ Ngai thambia there ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mumĩranĩtie ngoro nao na aya makwendete na aya makumbũra ũmũthĩ na megũtũũra marĩrĩirie rĩĩtwa rĩaku ndamahitha guoko-inĩ gwaku andĩka marĩĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano Ngai ndamathĩrĩria roho mũtheru nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno marĩa mabatiĩ nĩ kũmenya na gũtaũkwo mothamaki wa Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhona twacokia ngatho
Gai vitu aromuradima ari na reithe vitu na gai vitu aromuririkana ndugata na ngomba cia wira wa gai uri o hari uri wi murathime ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na gai agutoranirie aria marutaga indo cia ukugerera thimu-ini ici kugerera paybill namba-ini ni mwikaga wega gai amurathime ti ati tutionaga paybill namba nituonaga gai amutoranirie na mwike wega muno uhotani wa ngai uroge iguru rienyu na kigo kia ngai kiro mutongoria ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno uyo mitikitie na we umburite no kuiga Jesu na mwathani na wega no tugi wa ngai ugukinyirire thiini wa ritwa ria Jesu tuonane muthenya wa rucio kuri itura-ini Litoria kawa gwale thini wa Theophilus Church monthly prayers ni kwetuga korwo turi uria ngai witwaga tuteithie tutungata niguo tugatungata tugithiaga na mbere na kuhoera bururi witu tukimenyaga bururi witu twi mwaka-ini wa ithurano na ni turabatara ngai atuhe muthamaki tondu ngai ni ngai moko ma muthamaki mataitite thakame muthamaki utari no ndwe hithire ngoro muthamaki umite kuri ngai bwana asifiwe tuonanire rucio kawa ngware bye bye God bless you. Itorare a Sodomu, waganu waigea, itorare a Sodomu, gaya kiwane akono, itorare a Sodomu. Umai puedare, motio que tuedare, denone roca kono, umai puedare. Umai puedare, motio que tuedare, denone roca kono, umai puedare. Gaya kiralo ti, Sodomu ni kuhia Gaya kilaroti Umai na yenya Nando anyo maya kuyo De Sodomu ni kuhia Umai mwedhare Otio ketwedhare Denone roka kono Umai mwedhare Umai mwedhare Otio ketwedhare Denone roka kono Umai mwedhare
makeni na nerio na Sodomu na Gomora umbai mwithare gutio keto ithare dinonero ka kono umbai mwithare gutio keto ithare dinonero ka kono umbai mwithare roti dietarire ereke ina swali gatora kare kanini na gatio noi Roti de darire, era que ya soari, ratora dare tani ni nagatio no iruo. Umai mue dare, potio que tue dare, de nonde roca cono, umai mue dare, potio que tue dare, de nonde roca cono, umai mue dare. TV Morata